de primary ri he kundu ndathiaga ranji ndu acio ni mamenyete thina wakwa tondu riria utari na muciari urakunyitirira ri ni ucaragia mundu ungi gatuika ta muciari waku niguo ni hari na kairitu twathomaga nako getagwo Josephine Wangari na kangi getagwo Esther Wanjiku aikara kwa sister yake witagwo nyina wa Sara na tuiritu tu turata twakwa ri ni twanjiraga wairimu ukatuthi gwitu ranji na tugathi kwa ranji na tukaria tondu nginya kwanyu ni ukuimwo gya kuria imanyumaga irio ajirire mwana ucio ri ajire ni agukira no mwana ucio ndongire what ndongire Saimo na riria agire kuonga ri ni agwitikiritio mutwe riu ni ajirite uguo ndi munini riu wendu irio ndu ucio ndio irio ndu ucio no riu ni hindi undiaga tondu hindi riu ajira ndamuhurira thimu ajira mwana ni agukira ri nyondo citirauma iria thikũ ithatũ mwana ũcio ndongire ndakahe nyondo kana gatikuonga rĩu rĩrĩa ndamuhũrĩire thimũ ngĩmwĩra nĩ ndĩmũtuire rĩ anjĩrire mwana nĩ egũkira na ũtukũ ũcio mwana ũcio akirire na agĩkira nginya ũmũthĩ ũyũ tondu ndathire kwĩgarũra nyongithie mwana ngĩkora mwana nĩ athie ũkora nĩ agurũkire nĩ akua akuire moko-inĩ makwa Yes, kwerote murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Saimo K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigua wi haria hagirire na ni ngwiraga ni ngwendete muno we mwiroreri wakwa we muthikiriria wakwa we unumagirira na ni nguragia na gitio muno ungikorwo utasubscribe platform ino ino witikire go subscribe nigetha tugatwaranaga karibu sana na gikunyitia ugeni na itana githie muno actually mutheno wake ona ndacenjia no na ndagikira maitho na ndigakuhingia ona hanini na akimenya guku nituhuthagira utheri muingi muno considering ndidaga haha ringi muthenya mugima no nginya ringi nani ngaigua ni ndirenda kindu kirahota gupunguza utheri ucio ugo ndugakigwe wahingo na uririkane ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ni endia a migunda na ni makoretwo matwaranite na ithui kana ni ngoretwo ndoranite nao o gwa kahinda na makanyonia kwihokeka kwao onawe mwiroreri magakuonia kwihokeka kwao ugo ni ngwiraga ukigura broti na Tayari ndukoragwo ugite ndukoragwo ukirisk ukoragwo wi handu haria hagirire ugika undu uria wagirire tondu ino ni kambuni ya kwihokeka kambuni utakaigwa ina scandal na mundu wothe na kindu giothe na okorwo ni title ciao cikoragwo ci available na cikoragwo ci ready uguo ndagutangathira broti ukamenya ciina title ni ndi ndagutangathira broti itari title undu ngegwiraga ni ati bei iria ngugwetagira haha ikoragwo including title deed taru broti iria ndina cio cia mwena wa Kabati ya Matu icio ndirakwenderia ciringi 135 cash na ngwiraga Kabati ni kuri Kabati iria ya Matu Kabati that is niguo tumitaga ithui giguku gitayari tondu ni ukuhituka Matu uthie kindu dakika 20 ukinye town ini ya Matu kune ndirakwenderia broti cia 50 by 100 ngakwenderia ciringi 135 wagura cash na gukutuga ni uheagwo mweke wa kuriha na kindu tutaga installment plan whereby ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 3 ririkana kundu kuria ni kundu gwakitwo muno kundu kwina indo ciothe kwina indo iria ciothe cibataranagia mundu akigura migunda na Kabati nguraga ni town nene muno makiria ni town nene shera wone matura ni town nene pio kundu rathi ugakora andu maikaraga ukariga guku andu mokireri uguo onawe ungithie wigire kanyamu na kou ni njuwe ndukerira oho gakwira ndina broti ndina cio cie gukuruiro kana Kiambu County handu tutaga Mwalimu Farm na Mwalimu Farm ino ndakweria ni phase 1 riu aikorwo we wendaga gwaka handu ungiguthukaga Nairobi na ihenya ungiguthukaga Ruiru kana Thika kana Kiambu twina broti cia Mwalimu Farm na guku ni kundu gwakitwo already kundu gwakitwo muno micii miega ya guikara kuria turakwenderia ciringi 850 broti cia 50 by 100 wagura cash na wakigura na installment shoka ciringi 900 nawe ukerwo na hokerwo wigire ciringi deposit ya ciringi 300 kana kiria wina kio hihi provided ni ukuhota kuriha na mieri 6 mwe karibu sana guku gwa Tayari ndina broti ingi cie Juja iria ndirakwenderia ciringi 2.5 million Kenya shilling 2.5 million na negated cie in a gated community ici nacio wakienda cirieho no na wenda kuriha pole cie ho ndina broti ingi cie na nyuki
kuria twitaga Edana ni ndakwendeirie broti cia Edana kundu ndatangathire haha andu magitharana taruru niru broti cia Nanyuki ndirakwenderia ciringi 180 ni broti cia 50 by 100 180 na we urenda kuriha na kindu twitaga installment shuka 210 mwe karibu sana inyuothe na broti cio ndakugwetera ciena title deed na ni tuheanaga installment plan ukariha na mieri 6 namba ya tayari ni 0715 99 9909 0715 999909 tunasemanga hapa kwa tayari tuko tayari na ofisi cie kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 muko karibu sana. Karibuni sana umuthi na mugeni wa Jerera na ni arenda gucia rugano rwake na ithui ugo wikare hau nigetha tukorwo tukimuthikiriria nigetha tukimenya uria tungi teithania nake. So karibu sana mugeni wako na wewe haria hagirire. Asante. Ndikana microphone yo ni ikarite wega ni kumiga wega alafu amehutia haha ni kumake some noise. Okay. So utangalia tu kamera usalimia watu then from there tuthie na mbere itigo. Okay. Hamarita jitago Teresia Wairimu. Zikaraga kuria itura ria Gikambura. Mwena wa Kikuyu. Okay. De nyina wa twana tutatu. Okay. Kairitu kamwe na tumwana twiri. Okay. Ndaciarirwo itura ritagwo Escarpment Rally. Escarpment niko. Ni rally. Aya ni kuri kundu gwitagwo Escarpment. Ni kuri kundu gwitagwo Escarpment. Kagoragwo iki. Kwendi ndamenya ni. Niko. Itura ria Kabunge. Okay. Gaciarirwo ko ni aciari akwa. Gakura na ganeneha na ngagimarirwo kuo. Okay. Na riria ndakuraga riria ndambiririe kwimenya ri. Ni ndakorirwo ngigerera challenges cia muturire. Ta ndikana kairitu matuko-ini macio. Ni njigua ngoro yakwa ni ndahinyiriirio. Okay. Tondu ndirikanaga ndi kindu class 6. Wambire kwimenya wi class 6? Niguo ndambiririe kwimenya ngikura. Ni tondu wa uria twaikaraga kuu mucii-ini nie na brother ciakwa igiri tondu nie ni mukuru ri. Tutiahotanaga na baba witu. Riu ucio wanderire. Okay. Na rimwe ni a baba ore wakurerie tuwe biological. Tiwe wari biological father no ni ndiamenyaga. Okay. Na ngikura na hindi ndi class 6 ri tondu wa uria ciana iremaga kana hihi uria mwana arungagwo ni muciari ri ni handu ha kununga ni kuhura ahuraga. Baba witu riu ucio baba witu. Okay. Na ahuraga na waya ya thitima. What? Waya ya thitima akuruta kunene iriko gukorwo wi nayo? Aya ici citambagia thitima. Ari nayo aigite. Ici cia giki cia guko cia nyumba. Cia nyumba. Na ni ahuraga uru muno. Ndikairitu kanini. Riu hindi yo ga class 6. Na ni ndirikanaga haro imwe ahurire na ngiura ngithie kwa guka witu. Na riu hindi yo arakuhura mamu wanyu eko mamu wanyu ndarakuriria. Mitu ari okuo. Ndari na se. Ndahotaga kwaria. Yani ndionaga ni akindetera. Na tondu ndetagira ri hindi ahura ri kwari utuko ngiura ngithie kwa guka witu gutiari kunene muno na gwitu ni ta handu ha kilomita 5. Okay. Na riria ndathire kwa guka witu ndakorire metoro. Okay. Ngitana kwa guka giukira na soso hindi soso witu ari ho ona guka ari ho ni wikaraga. Ona korwo tha ici ni mahurukire. Okay. Na ngigitariria guka kiria githire na mbere. Guka riria ndamutaririe makiheirio na ngikoma. Kwi rucini ruu rumirire ri baba na mami ni mathire magithita guka kwa cifu. Mamuthita gwa cifu ri gugituika ti wega mangitwarire athoni ao gwa cifu cirokireho guku kwa guka na gugicirwo muno wathiite kwa guka wa mami witu. Okay. Ugicirwo na gugituika ati ni mekuheana mburi ni tondu wa gutwara riu guka kuria gwa cifu. Okay. Ria gwacirirwo na gugituika riu nie njoke na mucii na riu baba witu agikanio kuhuraga. Na ngikura hindi yo ndirathie ndiraikara kwa guka ngaikara gwa tata wiho twetaga tata wa bura. Okay. Acio riu nio yani nio maheaga wendo uria ndonaga nikuo ndiraiganira ndi kuu kwao. Hindi yo ndacoka mucii ri o tugikora ringi na baba akinjira nie natini baba wanyu. Okay. Nie natini baba wanyu na ndukana ndue. Na uri o mwana munini. Hindi yo ndiri o mwana munini. Na ngiriganirwo tondu ndikiri o mwana na
uhoro ucio githi na mbere ngirikia class 8 2003 riria ndarikire class 8 2003 ni ndahetukire na riria ndahetukire kigerio ri ni riria ndari nyingire form 1 ndathia cukuru itagwo Bawi-ini secondary hindi yo tene ni kwari na micemanio ya rika yathiagwo ni aciari a mahinda macio okay riu hau niho mari moe mbeca cia kundihira school fees ya high school riria ndeharĩrĩirie nigetha rũcio ndoke cukuru ri mucemanio ucio wa rika wokagwo gwitu gugituika o makiaria uguo miarĩri-inĩ yao ri gugituika ni ndigũthi cukuru tondu ni nguhika kana hihi ngigie mwana itarĩkĩtie cukuru ni Simon ndararire ni baba wanyu uguo riu ni amauga ni ndabreakirwo news ndirio kuu nyumba uguo ni uria mundu ateithagia aciari thambia tuindo uguo ngira na ndũgũthi cukuru igwatuika ona ni ukuhika onanga no ugie mwana utarĩkĩtie ki riu mbeca cia muciari kihane ta ciorira nie ndiathomire ngirwo ndithiaga handu saruni-ini Kimende riu town kwiruta course ya njuĩrĩ though nie ni ndamenyete gukinda na njuĩrĩ ndĩrĩ o munini riria ndathire hau saruni-ini ri nĩ na muthuri wokaga aukire hindi imwe akinjira Wairimu he indo cia tiguha ni baba wanyu mukawa wetagwo wa father na niĩ ta mũndũ mwana ũrĩa ndakireretwo ri mũndũ arika rimwe na baba wanyu no ta baba wanyu very true githie hau ha father riria ndathire hau ha father ri ni gwatukire muno na ngĩinũka muciĩ ndĩmutukĩrĩre no finally muthuri ũyũ ndarĩ kĩndũ anengerire ndainũka nĩ ndahũrirwo haro yarĩ nene mũno Simon na rĩu nĩ indo irĩkũ agwĩtagĩra muthuri ũyũ indo iria njĩtagĩra ri ona ndiacionire arĩ na plans ciake no rĩu tondũ ndiarĩ na mũndũ wa kwĩra ũrĩa niĩ ũrĩa muthuri ũyũ endaga ri niĩ ndakiririo na ndeto irĩkũ ona matiũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ kwarĩ gũtuku na kuma Kimende town ri twaikũrũkagĩra kũndũ nginya reri-inĩ kũndũ kũhana tarĩ mũtitũ na rĩu we wamenya na kĩna plans ciake ndamenya na plans ciake tondũ tũgĩikũrũka ri nĩ ahanire tarenda kwambĩrĩria maũndũ make gũkũnyita ngĩmwĩra nĩ ngũmugĩra mbu rĩu haha nĩ ndĩramaka Simon tondũ nĩ ndukĩrĩirwo already koguo haro ĩrĩa ngũthi gũcemania nayo kũrĩa ri nĩ haro nene na mũthuri ũyũ ri ndingĩthi kwĩra mami na ndingĩra mũndũ ũrĩa kũrathiĩ koguo niĩ wanyu ndarĩ mwe against you kana gũtirĩ mũndũ ndĩrona tũngĩhota kũnielewa gũtirĩ mũndũ wanielewaga thaa icio niĩ rĩrĩa ndainũkire mũciĩ ningĩ nĩ ndahũrirwo haro yarĩ njũru mũno rĩu nĩ gũkũhũra ndahũrirwo nĩ mami na baba rĩu gũkĩhana rĩu ona kothi ĩyo ndigũthiĩ ona rĩu ũhoro wa Kimende ri nĩ tũgũkinya mũico nĩ ũndũ wa gũtukĩrĩrwo nĩ tondũ wa gũtukĩrĩrwo no gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ndukĩrĩrwo nĩ tondũ wa mũthuri ũrĩkũ ũrĩa ũkire ngekora rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ wiki ndirĩ mũndũ ndĩrahota kũhe mathĩna makwa rĩu yani rĩu aciari aku magũ subjected to somewhere that you cannot give open up to them ndingĩmera ũndũ ona brother ciaku ndũngĩciĩra brother ciakwa nacio nĩ nini acio nĩo manjiguagĩra tha okay tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o mũnini hĩndĩ na ũraigua ndĩrahũrwo wahũrwo ndũkũheo irio kũ hala niĩ ndatũragio nĩ cũcũ witũ cũcũ rĩu ũrĩa ũciarĩte baba nĩ anyendete mũno ũcio nĩwe wahithagĩra tũirio na rĩu hĩndĩ ĩno nginya ndĩrathoma rĩ he ndĩ primary ri he kũndũ ndathiaga ranji andũ acio rĩu nĩ mamenyete thĩna wakwa tondũ rĩrĩa ũtarĩ na mũciari ũrakũnyitĩrĩra ri nĩ ũcaragia mũndũ ũngĩ gatuĩka ta mũciari waku nĩguo nĩ harĩ na kairĩtu twathomaga nako getagwo Josephine Wangari na kangĩ getagwo Esther Wanjikũ aikaraga gwa sister yake wĩtagwo nyina wa Sarah na tũirĩtu tũu tũrata twakwa rĩ nĩ twanjĩraga Wairimu ũka tũthi gwitũ ranji na tũgathi kwao ranji na tũkarĩa tondũ nginya kwanyu nĩ ũkũimwo gĩa kũrĩa manyumaga irio na rĩrĩa manyumaga irio rĩu nĩ ndathiaga kuo ngarĩa niĩ ngehũna tondũ ndiramenya ũrĩa ndĩkora kũrĩa mũciĩ na ngĩgĩikara na ũhoro ũcio ũgĩgĩthira nĩguo niĩ hĩndĩ ĩyo ndahũrwo nĩ tondũ wa gũtukĩrĩrwo rĩ niĩ ndeciririe njũre mũciĩ na ngiuma mũciĩ ngĩũra ngĩthiĩ ũguo gũcaria wĩra kazini yakwa ũmwe rĩ nĩwe wabangire ũrĩa nguma mũciĩ akĩnjĩra Wairimu gũkũ rĩ amba ũre ngĩũra ngĩthiĩ ngĩcarĩrio wĩra wa nyũmba na kũrĩa ndarutire wĩra wa nyũmba ndiarutire mĩeri mĩingĩ ndarutire mĩeri 2 na ndarĩhagwo 2,000 nĩguo
Kũu nakuo gũkĩhana ta kwarituha. Kũrĩa ndarutaga wĩra. Tondũ mũtumia wa kũu arathiĩ wĩra agatũtiga na mũthuri na mwana. Okay. Rĩu nake mũthuri ũyũ nake nĩ ambĩrĩria ningĩ tabia iria ciake tabia njũru. Ikia gwĩka. Hwana nĩ arenda kũnyita nake. Tandarĩrio rĩa rĩu ka scenario karĩa gatũmire. Ga scenario karĩa gatũmire rĩ. Nĩ ndatigwo mũciĩ ngĩthambia indo, nduge thambia nyũmba na atĩa. Na arutaga wĩra wa kũrĩithia. Koguo nĩ athiaga ndĩri. Athiĩ ndĩri oka rĩ. Akahana rĩu nĩ aranjĩta nĩ aranyonia ndikĩrĩ o mwana mũkĩguria nĩ ndĩramenya nĩ atĩ arenda gwĩka. Rĩu gũkũ nakuo rĩ mũtumia ũyũ rĩ ndarahota kũni understand na ndirahota kũ open up kũrĩe. Nĩ atĩa gũrathi na mbere through mũthuri wake. Kũu nakuo ndonire nĩ kabanjũre. Rĩrĩa ndorire rĩ ndokire itũra rĩa Rũthigiti. Nĩ kũrĩ cũcũ witũ waikaraga Rũthigiti. Na cũcũ witũ rĩrĩa aikaraga Rũthigiti rĩ rĩu niĩ nĩ ndaiguaga ndĩ mwana mũnini atĩrĩrĩ gwa cũcũ wanyu rĩ nĩ Rũthigiti na mũgũcukĩra handũ hetagwo Mawatha. Niĩ nĩguo ndaumire Limuru ngĩũka Gĩkũyũ. Ngĩkĩũrĩrĩria stage ya gũthiĩ Mawatha. Ngĩrwo Mawatha ũrĩa ngũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo njĩra gũtiarĩ na rami ihinda-inĩ rĩu. Ngĩgĩthiĩ gwa cũcũ witũ na gwa cũcũ ngĩikara. Kahinda gaka ndaikaraga rĩ nĩ ndatũmirwo nduka nĩ ndathiaga nduka ngathi Gĩthĩi. Kwarĩ mweri wa 11 tu December. Hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ nduka rĩ nĩguo ngũthiĩ njemanie na mwanake. Mwanake ũyũ rĩ arutaga wĩra wa kũhũra mbica kũu Rũthigiti. Na akĩnyenda. No twamenyanire nake for just 11 days. 11 days. 2 weeks. Rĩrĩa anyendire rĩ na akĩndwara kwao na gũgĩtuĩka nĩ ekũhikia. Wendo na watwarwo kwao. Kwao rĩu. Mwanake ũyũ ndarĩ na brother na ndarĩ na sister. Koguo we nowe tu kwao. Na rĩrĩa ndathire mũciĩ ũcio rĩ niĩ nĩ manyitire nĩ manyendire mũno. Mami wao na baba wao. Makĩnyenda mũno na niĩ ngĩigua atĩrĩrĩ aya nĩo aciari arĩega. Tondũ rĩu nĩwona ndũrĩte itarĩ na mũndũ yani andũ mataranyonia wendo. Na nĩ ndacemania na andũ maranyenda. In fact nĩ manyendire wendo mũnene mũno. Andũ a itũra makĩnjiũkia wega. Mwanake yarĩ wa kanitha. Athomaga kanitha wa PCA. Agĩthoma kanitha wa PCA mahinda-inĩ macio nĩ metĩkĩtie mũno ũhoro wa ũhiki. Nĩguo. Na rĩu haha rĩ ona ndietereirwo rĩu ũhiki ũbangĩke biũ ngĩhika. Mweri 29 December. Ona ũhiki ti mũbange. Rĩu tondũ arĩ wa kanitha mũno rĩ gũgĩtuĩka no nginya eke ũhiki yani ta kwerũhia ũhiki. Nĩgetha eke atĩa etĩkĩrio gũthiĩ na mbere na maũndũ ma kanitha. Niĩ ndiarĩ na choice hĩndĩ ĩyo. Hau niho mabangire gũthiĩ gwitũ. No naigua harĩa niĩ nĩ ndambĩte ngora caimo koguo na matinjĩrĩga. Ũguo kuma hĩndĩ ĩrĩa ũmire kwanyu wendo rwacoka. Ndiacokete gwitũ. Rĩrĩa rĩu gwatuĩkire nĩ gũgũthiĩ mũciĩ rĩ gũgĩbangwo ngĩmera niĩ rĩu njikaraga gwa cũcũ magĩthiĩ gwa cũcũ witũ. Nake cũcũ akiuga tondũ mwana ũyũ akĩrĩ na aciari ake mũgũthiĩ kũrĩa itũra rĩa Kabunge. Mũgĩkore aciari ake mũkĩmere ũrĩa mũreka atĩa marenda. Nĩ rĩrĩa rĩu gwabangirwo gũthiĩ Othoni rĩ rĩu gwitũ gwathire kũracio. Rĩu handũ mamake kana tondũ matierĩgĩte kũnyona rĩ nĩ kũrĩra marĩraga. Na nĩ kũrĩa gũkũ ndahika rĩ ndietĩkĩrĩte kũmahe ũhoro atĩrĩrĩ nĩ kũra ndorĩte mũciĩ. Na kuma rĩrĩa waumire ndũrĩ wacoka. Na kuma rĩrĩa ndaumire ndirĩ ndacoka kuo. Kwa hivyo rĩu ona gũtiathirwo atĩ ũthoni ũcio warĩ gwathirwo anga maita merĩ tu tũkĩheo ũhiki. Na gũgĩtuĩka nĩ tũgwĩka ũhiki mweri 26 December ya 2006. Tũgĩikara rĩu nũ watwarĩrwo indo. Nĩ stepfather. Na nĩ arauga ndakwĩrĩte we ndũrĩ mwana wake. Nĩ anjĩrĩte ũguo. Ona ndiũĩ kana nĩ aririkanaga no niĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ rĩrĩa ndaingĩrire kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩ tweka ũhiki na nĩ twarathimĩrwo ũhiki kanitha-inĩ wa PCA Rũthigiti. 2007 ngĩgĩa mwana wa mbere. Ngĩikara ngĩgĩa kaboi karĩa rĩu ndatuire father-in-law tondũ kambere karĩ kairĩtu. Gakerĩ nĩ father-in-law kana karĩa ndagĩire gagatatũ rĩ ngĩgĩa still kaboi.
kana kau ndakagĩa rĩ ndakagire 2012 okay mwana ũcio aikarire thikũ ithatũ ndarĩ onga ndongaga kũrega kuonga ndamuoya nyondo ũguo ndangĩonga gĩciria ngĩhũrĩre baba ũrĩa wa kũrĩa ũrĩa ndagĩtuĩte tondũ no waingĩ agĩtuire ta baba witũ ngĩkĩmũtua na ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ baba nĩndĩragĩire kana gaka hĩ na ndĩragũtua nĩguo no kĩrĩa kareka gatironga no nĩ kararĩra mũno anjĩrire mwana ũcio rĩ anjĩrire nĩ egũkira no mwana ũcio ndongire ndongire Simon na rĩrĩa agire kuonga rĩ nĩagwĩtĩkĩrĩtio mũtwe rĩu anjĩrĩte ũguo ndĩ mũnini rĩu we ndwoire ũndũ ũcio ndioire ũndũ ũcio no rĩu nĩ hĩndĩ ũndĩaga tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu anjĩra ndamũhũrĩra thimũ anjĩra mwana nĩ egũkira rĩ nyondo citirauma iria thikũ ithatũ mwana ũcio ndongire ndakahe nyondo kana gatikuonga rĩu rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra nĩ ndĩmũtuire rĩ anjĩrire mwana nĩ egũkira na ũtukũ ũcio mwana ũcio akirire na agĩkira nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ ndathire kwĩgarũra nyongithie mwana ngĩkora mwana nĩ athiĩ ũkora nĩ agurũkire nyakua akuire moko-inĩ makwa Simon gũtirĩ mũndũ waririe mwana akua atĩa wa gwitũ rĩu kũrĩa gĩcagi gũtirĩ mũndũ wokire ona mathiko ma mwana ona thutha ũcio gũtirĩ mũndũ wanjũriri nĩkĩĩ gĩathire na mbere andũ acio nĩ gũkira makirie tondũ ona baba ũcio rĩ ndanjũririe ona thutha ũcio nĩkĩĩ mwana ekire koguo niĩ ngĩrire rĩu nĩ hĩndĩ ndikagĩria ngona ciugo iria augire iria kwĩrĩte ndikanamũtue rĩ nĩciecokera na rĩu rĩ watuaga ũrĩa na njĩra ĩrĩkũ na wagĩrĩirwo tue baba wa mũthuri arĩ ndĩ nake koguo nĩ kana ga gatatũ gaka nĩ kana ga gatatũ kaka nĩ kana ga gatatũ rĩu nona mwana nĩ akua na mwana tũgĩthika Ngai akĩhe kahĩĩ kangĩ na ũhoro ũcio ũgĩthira gwĩ 2013 hau ũguo kana gaka gatatũ ndĩ nako rĩu gwĩ kanini rĩ batha-inĩ rũyũ rĩ nĩ ambĩrĩirie kũrwara na agakoma thibitarĩ wa Kenyatta mũno akoma thibitarĩ wa Kenyatta niĩ nĩndatũraga thiaga kũmũrora ngamũrora o ta mũciari ũrĩa mwana akĩroraga mũciari tondũ nĩigua mũciĩ ũyũ twarĩ atatũ twarĩ rĩu niĩ na mũthuri na mathaini rĩu tondũ rĩu baba nĩwe mũrwaru wĩ Kenyatta matiarĩ na mwana ũngĩ na Kenyatta rĩu mathĩ nĩwe waikaraga Nairobi nĩgetha agĩkuhĩrĩrie thibitarĩ wa Kenyatta rũcinĩ agakĩroka thibitarĩ na niĩ ngathiraji in fact hĩndĩ ĩyo ndateithagio nĩ andũ itũra nĩgetha mahe fare ya gũthiĩ kũrora mũciari ũyũ thibitarĩ na rĩrĩa ndathiaga kũmũrora thibitarĩ nĩ agĩcokire akĩhona Ngai akĩmũhonia na nĩ athire thibitarĩ ta maita merĩ ũguo agakoma akahona agakoma agokĩra ningĩ akahona na agathiĩ na mbere na mũtũrĩre gwĩ 2015 mathainĩ rĩu nake akĩrwara cancer ya ini akĩrwara mũno nake agĩkoma Kenyatta kĩu niĩ ngĩmatungata na ngoro ya mwana ũrĩa mwana atungataga aciari ngĩtungata aciari acio nĩndamahũragĩra nguo ngamarugĩra twarugaga nyũngũ ĩmwe Simon na mathainĩ rĩu rĩu kũmatungata kũguo 2015 mathĩ rĩrĩa eheirwo mũno rĩu maminro akĩhurũka na rĩrĩa ahurũkire kĩndũ mweri wetatũ no mweri wa within 3 months gwitũ kwahanaga Vietnam Simon kwanyu kũrĩa mũciĩ kana gũkũ rĩu ndahikire gũtirĩ mũndũ ũrenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ tondũ mũirĩtu ũyũ gũka kũhika kuo rĩ tondũ nĩ gũkũhikwo nĩ ekũhikania haya na ihenya within 3 months fatha-inĩ rĩu nĩ ahikanĩtie na rĩu mũirĩtu ũyũ woka kũhika rĩ arĩ mũkombori nyũmba-inĩ cia mũthe na akĩrĩ na maũndũ make ona nĩ arĩ na mũthuri maikaraga nake na rĩu hĩndĩ ĩno rĩ mũthee nake nĩ akoretwo endia mũgũnda nĩgetha ahote gũtungata mathainĩ rĩu ũguo rĩu mũthee rĩ tũmenyire nĩ endetie mũgũnda mũthenya wa mathiko ma mathi
na gutiakire na thina tondu akiendagia mugunda atungate utumia wake na nindo ciake. Okay, riria muiritu uyu mathi akuire ri muiritu ni okaga macakaya. Koguo ni ndamui ti mundu wari mugeni nani. Na ni kwari na mafundi makagirwo kuu ni ndamarugagira na hatia. No riu haha kia-ini giki baba muiritu uyu ikaraga kiari kando na kuria twaikaraga. Broti riu iria komborete. Broti riu iria komborete. Riu hindi no atahikite guku. Hindi no riu atahikite no kwa mutheri. Okay. Muiritu ucio ugituika niwe uri rugagira mafundi maria marakirwo kundu kuriku kuria. Ni agicokire riu muiritu agiuka mucii na agikihikio. No atahikitio ri. Mutheni atugarurukite already. Atahikitio? Kumugaruruka na ndaike. Ithe ni atugarurukite nie na muthuri. Akauga muthuri wakwa nake ri ati ahikite na nyina. Muthuri wa koguo nake ti mwana wa? Ti mwana wake. No ndo muthuri waku ru ndo uyu. Nake ndoi aturite kuu ni kuo kwao. Okay. Na riu mutheni ni ambiriri gutuingata. Muci ucio ona ndaratwenda riu agakorwo ni aratucariria gacira ga gutweheria muci. Na gugikinya handu nginya riu ni ambiriria kuga ni turamuhura riu tweni na muthuri ati ni turenda kumuhurithia mikora. Riu no raugo ni father-in-law riu ndakire na muhitumia uyu wake ri na ni mani ahuragwo ni mikora. Na gukaigwo mbu na andu itura magoka. Okay. Akauga riu ari augaga ni ndirenda kumuragithia father-in-law. Na hindi yo ni Saimo nginya ni agiririe kurima. Ni agiririe kila kindu. Otoria ko uri ni aguriire ng'ombe. Father-in-law hindi no riu twi ndogo-ini ino na mbeca iria endetie hindi no ya mathiko. Ni akoretwo ngurira ng'ombe ithatu twakamaga. Na ni twatungataga ng'ombe icio ta family. Na igatuteithagia. Riria twendagia iria riri ni ona ni ndiramuteithia nginya gukama. Okay. No ni akinyire riu hindi no tondu ni arenda kurehe muiritu thiini wa mucii ri ni angaruruka. Ndarenda kunyona. Hindi imwe ni okire na akiuga ati ni twikarite handu nja uguo ati ni ndiramwenda na nyendaga tukome nake. What? Toni ki wekire niguo gutwikia ati ni ndenda gukoma nake? Hatiri undu ni ndekite muthuri ucio Saimo. Na riu nake muthuri ri tondu ni eragwo guku ndangigairwo kindu ni ndikuo ri ni anyitire ndeto iriku. Koguo na teithio ria uranaga ni ukubona ndungiwona muthuri ucio agutigera ringi ciringi 50 ici ni ciana ithatu wina cio hau ndari kindu na yani ndara pre party yake. Koguo ni warekererio ng'ombe iria ni ucokerirwo ni moire riu nduri na kindu mugunda ni wirirwo ndukurima kuria ndahandite mbembe ngahanda ndu ciothe ri aigeririe ng'ombe cikiria. Okay, kuria wahandite kuria ndarimaga riu kuria ni ndagairwo ku mucii akeigeria ng'ombe na akinjira ndigucoka kurima ku. Na ni madi akirimire ringi ndahura nguo akageria ng'ombe guku nona nguo wanikite cijigu ukagereria ng'ombe hau thi wacio. Nona riu ni father-in-law reko ni father-in-law reko ngirindirikana nginya ni anjaturiire itangi ni kiambiriria guita mai yani arenda uthie ume thiini wa mucii riku wa mucii wothe wauma ku uru wothe ri ndiramenya ndiu kana ni ndiu ni ndingihota kuheana uru waimire ku. Agikorwo hindi no mother-in-law emwe murari sawa na twari sawa wari sawa maundu maya mauma kuri nyingi. Ni ona riu muthuri ena mbeca koguo nacemania na mundu ni arahota kumwira atiriri uru wakwa. Koguo ni gutire mundu wahotaga kuni understand tondu muthuri uyu wa mbere wacemania nake akuhe kindu ri no ni agukorwo na mbeca na mundu obvious mundu ria wina mbia ri ni igwikaga muno. Very true. Ni igwikaga muno tondu ni twakinyire handu nginya agithita Gikuyu Farid. Okay, wathitwo niki? Athitire tondu ni ndenda kumuhurithia augaga mikora yoka tondu ni mani ahuragwo ni mikora ri augaga ni ni ndiramubangira njama ya kumuragithia we o riria ni itari ndakoma uguo ngeciria ati no njekithie mundu uru no hindi ni ugaga atiriri ni ndirenda kumuragithia no ni arathi handu akeheria muruwe
Okay. Akandiga cini-inĩ ndĩ wika. Na andũ makambia kũni blame na andũ ao mũno. Nĩ ndĩrenda kũragithia mũthee. Gũgĩkinya handũ ngĩkorwo ngĩgerera ihinda-inĩ ritũ mũno. Nĩguo. Nĩ Simon ndakinyĩte handũ nginya ngaigua ta ingĩoya ciana ciakwa ndĩyũrage. Na njũrage ciana tũkiume mũhuro ũyũ wa riũa tondũ maũndũ maya mothe magĩkĩka-rĩ no maraheana gĩcagi kũrĩa njiarĩtwo. Nĩ marakinya handũ makahũra thimũ kwĩ mũciĩ makera baba ũrĩa wa mũciĩ na mami Wairimũ ũrĩa gũkwa twagĩire gĩtĩo ona ndonaga ta tũrĩ andũ nĩ aratũruma ona nĩ ararehe mĩkora gũkũ na warĩa-rĩ arĩa aciari-rĩ matirahota kũni understand kana kũni face kana kwenda kũmenya atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wa mũciĩ ũyũ wa mwana ũyũ witũ-rĩ nĩkĩ kĩratũma aigĩrĩrwo na njĩra ĩno. Koguo nĩ ndonekaga ndĩ mũndũ mũru mũno kũu. Rĩu magwaga mwena wao. Rĩu magwaga mwena ũrĩkũ? Ũyũ wa aciari. Okay. Tondũ hihi nao nĩ makĩona atĩrĩrĩ mũciĩ ũyũ nĩ ta mwega tondũ na gũtikĩrĩ na andũ angĩ mekuo. Gakorwo ndĩ wiki. Gũtirĩ mũndũ ingĩthi kwĩra kũhana tondũ ngiuga nginya kũrĩa-rĩ nĩ mamenyire tene. Koguo thimũ iriuma gwĩ baba akĩhũrĩra nĩkĩ ũreka mũciĩ ũcio. Ndĩraigua na baba wanyu thoguo ũcio ndũramũhe gĩtĩo. Mĩkorera imako mũtigane na baba wanyu no matiramenya atĩrĩrĩ thĩna waimaga kũ. Koguo gũtirĩ kuma tene-rĩ matiathikagĩrĩria. Koguo na hĩndĩ ĩno ndahika-rĩ matirahota kũnielewa. O maretĩkia ũrĩa merwo. Maretĩkia ũrĩa merwo. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Simon nginya ũmũthĩ ũyũ matiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngauma gwakwa. Tondũ nĩ gũcoka ume. Tondũ nĩ ngũcoka nyume. Hĩndĩ ĩno rĩu mũthee nĩ arahũrwo nĩ athita Gĩkũyũ. Nĩ twathi itũra tũthiaga macira Gĩkũyũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twĩ house yes hau tũnyũmba twĩho Gĩkũyũ. Augire nĩ ndamwĩta kĩhe. Thaini ro. Toko no akimwĩtire. Ndiamwĩtĩte Simon. Na rĩu mũndũ angĩkũgĩa. Augire atĩ ndĩramwĩtire kĩhe. Tondũ ndarĩ magego akauga atĩ ona ndĩramũhũrithirie nginya magego mareka atĩa marauma. Na nona ndarĩ. Na rĩu-rĩ ũcio kĩrĩ agĩkorwo nĩ akĩonagwo nĩ andũ matarĩ magego tene-rĩ agũkiuga atĩ nĩwe wamũhũrithia atĩa. Augaga nĩ ndamũhũrithia nĩ ndĩramũhũrithire tondũ na nĩ ararĩa magego na nginya nĩ mũkũreke. Koguo cira kũrĩa no ũreka atĩa no ũraritũha. Hĩndĩ ĩyo auga nĩ ndamũruma na ndamwĩta kĩhĩ-rĩ aharũrũkirie mũbuto. Akĩnyonia we tikĩ tikĩhĩ ĩni niĩ nĩ kũra ndorire Gĩkũyũ. Borithi. Andũ makĩonaga. Ĩni. Twarĩ na andũ mandwarĩte. Nĩ kũra andũ morire. No kwaria marĩ. Mũthuri ũcio no aharũrũkie mũbuto oro ũguo. Nĩ aharũrũkirie. Toko he kiugo wake mũiki. Ndiaugĩte ũndũ. We nĩkĩ wekĩte hacwa tondũ nawe ndũngĩgĩkwo maũndũ macio mothe ũkirĩte. Ndirakũria ũguo ndĩna ũru. Tondũ rĩngĩ andũ nĩ mokaga gũkũ makaheana ng'ano ciao. Na rĩngĩ mũndũ akaheana ng'ano ũru wa mwena ũrĩa ũngĩ. No niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga ũru wake kana ũrĩa wekire. Tondũ tarĩu nona mũthuri ta ũcio agĩgakinya hau na nĩ mũthuri wĩna meciria makinyanĩru-rĩ. Karĩkĩ we wekĩte okũria tu kĩa roho. Okay, niĩ ndiamwĩkĩte ũndũ mũru. Niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩno nyenda-rĩ. Hĩndĩ ĩno rĩu twakĩrĩ ndũgũ-rĩ. Na nĩ anjĩkaga maũndũ mega-rĩ tondũ niĩ ndingiuga atĩ arĩ mũru. 100% harĩ ona kũmwe anyitĩrĩire gũtanathũka. Rĩu niĩ nyonaga hĩndĩ ĩno twaiguithanĩtie hau ũguo-rĩ. Na mũciari nĩ akuona ndinamũrekia ndirĩ ũndũ wakwa ndacenjirie-rĩ. Nĩ nyonaga hĩndĩ ĩyo ta mũthuri ũyũ harĩ ũndũ ũngĩ anjĩciragia no niĩ ndiataũkaga ũrĩa arenda. Ũndũ ta ũrĩkũ? Tondũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ Simon Wairimũ ngũheaga gĩthũri ũkarĩa kĩiniĩ. Okay. Ngarigwo ciugo ici-rĩ anjĩraga ũguo nĩkĩ. Okay, rĩu niĩ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ either harĩ na ũndũ ũrĩendaga na niĩ ndira understand. Haha rĩu nĩ machungu make. Nĩ machungu rĩu ageragia gwĩka atĩa kũrutũrũra tondũ niĩ ndiagĩte kũmũtungata ta ũrĩa mwana atungataga mũciari. Niĩ ndirĩ ndarũgama njanga mũruma. Tondũ mũndũ ũgĩtuĩte Simon-rĩ ũkũmũruma ũmũrie kĩ? Ndũngĩmũruma. Na nĩ ndĩramenya ndĩna ciana. Nĩ kũrĩ marumaga. Niĩ hakwa ndiamũrumire. Ndiamũrumire ona Ngai ũrĩa wĩ igũrũ tondũ nginya nĩ njũragia Ngai. Ngai hihi ũrĩ wangorerera hihi ngĩciria mũthuri ũcio ũru. Ũguo igaga nĩ ndendaga kũmũraga. Ũguo igaga nĩ ndamũhũrithagia. Nginya andũ amwe makarũgama nake na makona nĩ niĩ.
no mothe nĩ kũrĩ na andũ maugaga mũthuri ũcio rĩ nĩma nĩ arĩ nake na maũndũ make tondũ gũgũkinya handũ rĩu haha rĩ tũcoke harĩa mwĩ borithi rĩ nĩ aruta nani nĩ ndora okay handũ akĩkĩarĩrio nĩ athuri hau na akĩhorerio akĩhorera rĩ gũgĩcirwo ũtarĩ na ũtaerewekaga tondũ rĩu twathiĩ twĩragwo tũcoke na mũciĩ nĩ cira wake wa mũciĩ na tũgĩkĩthiĩ mũciĩ ũguo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo we mũthuri waku rĩ nĩ akũmenya maũndũ macio mothe nĩmo mathiĩ na mbere? Nĩ aramenya arabu amenya tondũ nake no ekũthitangwo athitangĩirwo na hĩndĩ ĩno rĩu mũthĩ arahũrwo rĩ first suspect marĩ ithuĩ mũthuri na nĩ mĩkora yoka mũthuri rĩu ithe wa ciana ciakwa na niĩ akĩnyitwo na agĩtwarwo Gĩkũyũ atwarwo Gĩkũyũ agĩikũrũkia industry area na agĩikara rumande nĩ aikarire rumande ta wiki ithatũ rĩrĩa gĩkĩmũteithia bill ĩrĩa ndekaga ĩkĩoneka agĩkiuma na cash bill na gũgĩtuĩka nĩ acira yani cira nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere enja rĩu hĩndĩ ĩno enja rĩ niĩ ndikĩrĩ o kũrĩa mũciĩ tondũ ndĩrang'ang'ana na ciana gũgĩtuĩka rĩu ona mũthuri ima rĩ gũgĩtuĩka atĩ niĩ bado rĩ matirĩ na security njega mũthuri ũcio akire rũthingo rwa kũirigĩra mũciĩ wake futi 9 ũguo na igũrũ ũndũ atĩ nginya gũtirĩ mwana wakwa ũngĩtang'atang'a ũguo athi gwake tondũ ndarakenda handũ tũngĩka atĩa tũngĩkuruna hana okay na rĩrĩa akire rũthingo ũguo rĩ mũndũ agĩtuĩka nĩ eka atĩa nĩ eikaria rĩrĩa mũthuri aumire industry area rĩ nĩ unaona haha twĩna macira merĩ mũthuri ena cira wake wa robbery with violence na niĩ ndĩna cira wakwa wa sijui assault na creating disturbance kũu gwake ĩyo nĩyo niĩ ndathitanganĩrwo nayo na nĩ twakinyire handũ tinya tũkĩrũgama na igoti-inĩ yes tondũ nĩ twathire rĩu arenda cira wĩke atĩa ũthiĩ mbere twarũgamaga ngarũgama mbaũ mwena ũrĩa nake agakĩrũgama mwena ũyũ niĩ hagĩkinya handũ ngĩmwĩra kamũtangĩhe kamweke tu tondũ twana tũtũ nĩ tũnini hote kũrera twana na ndũkĩmwĩre mũtige cira ũkorwo akumwĩre ũrĩa arenda mũgĩtige macira nĩna wake rĩ kana ũndũ ũrĩa endaga rĩ endaga tume gwake na toguo mũngĩ agĩkire rĩu nani rĩ haha ndĩna twana nake mũthuri arauga atĩrĩrĩ niĩ ndigũtiga nyũmba yakwa njakĩte nĩ twakĩte nyũmba ya mahiga ya rumu 7 koguo nĩ onaga atĩrĩrĩ nĩwe mũndũ ũgĩtũrĩte ko nĩ onaga baba wao nĩ agũthiĩ akinya handũ eke atĩa ahorere rĩu cira ũyũ wake rĩrĩa waritũhire mũno rĩ akĩona rĩu rĩ tondũ baba wao atũraga endaga oume rĩ naho haha tũtirĩ na good terms tondũ wa mĩario ĩrĩkũ ĩrĩa ya baba wao ya kuga nĩ ndĩmwendaga na nyendaga tũkome nake tondũ rĩu nginya nĩ arauga ũguo agĩtwĩra ũguo twĩna mũthuri akĩngora rĩu arenda nginya mũthuri aigue koguo nake mũthuri ũyũ rĩ nĩ anyita ndeto irĩkũ rĩu mũthuri wakwa amũkora augire atĩ hacwa ciugo cia kanua gake augire atĩrĩrĩ we wa irimũ rĩ nĩ njũĩ nĩ ũnyendaga wendaga tũkome nawe mũthuri wakwa aikarĩte ha koguo nake nĩ anyitire ndeto irĩkũ icio koguo ona hĩndĩ ĩno tũragũrĩrwo ng'ombe hĩndĩ ĩno tũrateithio we akona nĩma ndeto icio nĩ ta ciarĩ ciake ciama nĩ ndendaga baba wao koguo nake agĩ step down Taimo nginya ũmũthĩ ona ndetĩkagĩra nginya kũnguhĩrĩria kana gũka kuona ciana ciake nĩ tondũ hihi wa mĩario yaririo no nĩ baba wao we nĩ amenyitire na agĩhana nĩ atũtiga tũrĩ o gwake tũgĩikara rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ mũciĩ rĩu kũu ndahikĩte mũthee rĩrĩa onire rĩu biũ mĩkora nĩ ĩroka gũkũ rĩ agĩthama agĩthiĩ Rũngai mwena wa njigua ikara ona ndiũ kũrĩa ikaraga njigua nĩ Gataka na kũu Gataka nĩ atiga mũciĩ na nĩ ndatigwo gũkũ na ciana akĩambĩrĩria kũndũmanĩra arenda rĩu nyume mũciĩ ũcio endirie mũgũnda hau twakĩte koguo rĩrĩa mũgũri okire nake mũrĩha mbeca cia mũgũnda rĩ nĩ Saimo ndatharĩirio mũthenya barigici nyũmba ĩrĩa mwakĩte ya rumu 7 nyũmba ĩrĩa twakĩte ya rumu 7 ya ihiga ĩgĩitwo thĩ hĩndĩ mũthuri akwa waku orire the same day nĩguo orire aca rĩu ndaikaraga tũtiarĩ na communication njega koguo gũkũ niĩ ndĩyũmĩtie nĩ tondũ wake wa ciana
hau niho riu ndonire riu guku ni tugugithirira na ciana andu itura nio mokire tumia aratakwa makingomborera nyumba o itura riu ria Karie githama na ciana na indo iria twahotire gukua. Okay. Father-in-law atharithia nyumba eno ri tondu ona mbere ya tharithitie ni mokite na thigari ciari cia Gikuyu ndiu kuria ciari cia Gikuyu riu marenda guka kunduturura nyume ko tondu already ni kwendetio na nie ni ndaregagira kundu kuu muno riu niguo ndonire anga ni ngukwira guku ngigithama na tuindo turia ndathamire natu hindi ria muthuri ucio okire gutharia nyumba ri okire na jeshi andu arihite. Okay. Oka nao ri magitharia nyumba ni Simon ndire kindu ndahonokirie nyumba iyo. Okay. Tondu ari na ngari ari nacio koguo kiria mabati matirisa mirango ciothe oyaga agikiraga rori-ini agitwaraga na kuwa ikaraga koguo ithuĩ twatigirwo riũa-inĩ ũguo na ciana ciakwa na tũgĩikara kanyũmba kau twakomborete tondu nyingĩ nĩ mũgũcoka mũkombore kanyũmba. Rĩu gũkũ ndakomborerwo ndigũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu mwatharĩrio nyũmba. Ĩno nĩ yathario koguo ndĩrĩ itũra rĩrĩkũ. Rĩrĩ ũkombora nyũmba. Nyũmba nĩ yarĩhwo gũkũ rĩu ndathamĩrio nĩ andũ. Okay. Ithe ndigũkĩenderea na mũtũrĩre. Famĩlia wena okay nĩ ndanyita. Nĩ wanyita. Koguo niĩ nĩ ndambĩrĩria maica make ma gũkombora. Gĩkombora kũu nakuo gũkĩgĩa frustrations. Nĩkĩ? Tondu rĩngĩ nĩ wagire mbeca cia kũrĩha. Mutumia araruta wĩra nawe. Ndirakĩnda na njuĩrĩ na wĩra wa cibarua. Okay. Na hĩndĩ ĩyo ciana rĩ hĩndĩ ĩno rĩu tũrambĩrĩria kũgiĩka ũũ na gũkũ rĩ hĩndĩ ĩyo ciana nona nĩ ciambaga kũhana ta cirayumbayumba. Gĩthiĩ ngĩaria na mwarimũ wa Gĩtĩba cukuru ĩtagwo Gĩtĩba primary Ndagurĩte. Mwarimũ nake njoera ciana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndatua matua marĩrĩ magũthama Karie thina na gũkũ ũguo kũndũ kwĩna waraganu. Kũndũ rĩu nguona nginya customers andũ ngĩandĩkwo handũ saruni. Ndandĩkwo handũ saruni rĩrĩ rĩu koguo ndĩraikara na ciana. Ciana ikiona cukuru. Na kwa mũnyaka rĩ mwana ũyũ rĩu mũkũrũ rĩ akĩhetũka class 8. No hĩndĩ ĩno arahetũka class 8 rĩ akĩroka gwĩka kĩgerio rĩ kwarĩ Sunday tondu kĩgerio gĩa 2021 gĩekirwo kwĩ Madi. Kĩambĩrĩirie kwĩ Madi. Kahĩĩ gaka kanini rĩ macemania nako anyitĩte turungi ũguo na gĩkombe. Tondu tũikaraga rĩu double room. Harĩ na kĩkateni twekĩrĩte nĩ wake na nyũmba icio riko nona hau na noho mũrakoma. Auma na cai ũguo na gĩkombe akĩrehe metha-inĩ nako gaka kana nĩ kũingĩra karaingĩra kanahĩa. Kana gakĩha gĩthũri gakĩhĩa gũkũ guothe ũguo. Na mwana araroka gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Kwa mũnyaka rĩ Ngai nĩ ateithirie mwana ũcio na mwana wakwa akĩhetũka. In fact na nĩ athire no athirio na hĩa. Nĩ athi rĩu acina gaka kanini. Ũyũ mũnene acina gaka kanini. Koguo nĩ ndekora atĩrĩrĩ rĩu ndĩna mwana ũreka kĩgerio na ndĩna ũngĩ mũhĩu. Kĩgeria nginya gũkinyĩra rĩu andũ arĩa nĩgetha makĩndeithĩrĩrie ũhoro wa mwana gũtirĩ mũndũ ũrarespond. Gĩkĩteithĩrĩrio nĩ arata na mwana agĩtuĩka nĩ agũthiĩ thibitarĩ na mwana agĩkĩhona na akĩoya gĩka kĩgeranio gĩa KCPE na akĩhetũka wega mũno. Na kairĩtu kau gagĩtwo Sentence Rĩũki Kiambu. Na nĩ gũkũ gathomaga nginya thaa ici ge form 3. Wow. Nĩ kuo gathomagĩra. Nĩguo. Na rĩu na boys tũtũ tũngĩ tũthomagĩra o Gĩtĩba bado. Okay, rĩu hĩndĩ ĩno rĩ niĩ ndirĩ onaki. Tũbeca tũrĩa wĩna tuo rĩ tũratũmĩra na thibitarĩ rĩu ningĩ ũyũ mũiu. Haya ũyũ wa kĩgerio gĩa KCPE nakĩo nĩ gĩatangathwo rĩu nĩetwo cukuru ndirĩ mbia. Nĩguo. Hau nĩho ndoneire baba wao. Tondu nĩ gũkinyĩrio mwana nĩ ahetũkire na irimũ na mathĩna nginya ũrĩa ũngĩ nĩ aheire baba wao nĩ ahanire rĩu nĩ a chip in. Gũka rĩu tũtware mwana cukuru. Nĩ kahĩte ko. Niho okĩire hau niho niĩ ndamuonire kuma hĩndĩ ya 2016. What? Na atũraga kũ? Atũraga Bomet. Kai. Athire Bomet we. Na agĩkĩgĩa na family ĩngĩ nakũ. Okay, rĩu mwana agĩkĩingĩra high school. Rĩu twaingĩria mwana arĩa kĩnake kĩhana term dump. Ndendereire kũmũteithia ũhoro wa cukuru. No nĩ tondũ wa Ngai he mũtumia wĩtagwo wa Thiong'o. Na
arutagira wira haria tuikaraga ucio niwe woire mwana wakwa na akimuteithiriria ni amuteithagiriria nginya umuthi uyu uhoro wa cukuru riu ndigitwo naya angi eri okay riu riria gaka kahonire ri na gaka ni kaingira high school ri riu ni uhoro wa gwiciria uria ingigana ari kawira gakwa tondu noigwa ni wa mbere ndi mukindi odaiga saruni Simon njigite saruni maita ta kwi matano okay odaiga gutire wira urathi na mbere gutire undu yani urakinyukithio taru he saruni ndathondekete wega muno gimetura na mbeca cia uria atumia magithia magikomba karuni tumikurufu-ini twa atumia niguo ugakomba ugathondeka wira oriri wathondeka wira oriri enda kurugama ri ukaigua ni wetio nyumba yene ala na wetio niki ni ndimenyaga tondu mutihitanetie na mundu no gucariria tu tumahitia okay arenda nyumba yake ni na ndakoraga ringi njikeirio marua okay taru umuthi uturario nawe Saimo he handu ndirarithi wira na riria ndirarithi wira ri ngira mwene nyumba icio atiriri hau ndiraigite kawira kau ka muico ni nguthi handu wira koguo ni nguikarira deposit handu hathi wira ri ukihingicana riria kurahingicanire ri ni ndirakinyire handu ngikimwira ni ngwekienderea na wira ajerire riu no ndikimurihire mbeca cia deposit na ndimuhere yani wakora ndaraku understand ni finally ndoire tuindo turia ndari natwo twa saruni na ngicokia nyumba riu ngikora nduri wira ma frustration ma muturire ici ni ciana ni igereru ici cikiri ha mucie cia boys ici tari niu na wa gucithomithia ucio ni wira nduri ti kuria mucie riu kuria mucie na kuo riu aciari aku ni muonanaga kana okay ni tari mami ni tuonanaga nake no ta baba ona ndiria muico ndamwaririe tutiaragia ndendaga uhoro waku uguo ugakora ni frustrations after ukiuma ukaingira uyu ungi ukiuma ukaingira uyu nginya ngarigwo atiriri kari atia ni undakihiteirie Saimo ndikire na mundu ndikire nake yani ngoro-ini yakwa ri ni ndikona urura mundu no riu riria ni njigua ruo muno tondu ndire ndakira ngeciria ati no njuragithie mundu kana ngihurithia mundu kana ngibanga gwika mundu uru ni njigua muciari ucio ni ahiteirie muno okay tondu ni ugaga ni wabangaga kumura tondu ni abangaga na kwina andu moya atiriri uguo niguo kuri nginya umuthi uyu kwi mundu utangiruta hau onake we mwenyewe riu ri nona riu ngoretwo ngiikara kuu ngakinda na njuiri riu ndirathi ndo ngakinda mundu uria wanjita ngireraga ciana ndona gwa kuhura nguo ngagithie o uguo niguo muthenya wa muthi Saimo ri ngukite ni tondu wa ruo ruria njigua thiini wa ngoro yakwa tondu ni nyonaga korwo ni hari na andu mahotire kuni understand ri hihi ndingikinyitie ruo ruru haha tondu ni ruo runene muno we nduri na mundu no mwe wanakorwo ugiku understand maundu maria uragerera okay mana korwo ho ni riu ona mwaria ri ukaigwa he andu marathie makagia na okay to question mark tariu ni no nyende kwariria father in law ni mwere ni riria ndathire thini wa mucie wake ri ni ndire ndakoma kana ngeciria kana ngirota kumwika uru na ndire ndeciria ona kumuragithia na nie maria mothe anjikire na uria wothe ruo ruria ruothe agereirie muturire wakwa na ciana ciakwa ni ngiuga ni ndimurekeire okay undu ucio ngi okorwo ni ithe wa ciana ciakwa kuria guothe uri ni wanjoire ndikaire tu kanini muno ngihika gwaku na ngigia ciana na ni utumite muturire wakwa ugerere ruo-ini na ngakorwo ngiteceka hamwe na ciana ciakwa ni tondu ni wagire go pray party ria yaku ta muthuri na ta ithe wa ciana tondu riria kwarituhire ri ni ungetikirire tume mucie hamwe niguo
na tuthie tuthame ona tuthie tukombore na tuikare riu matua maria watuire matua ma guthi gucaria family ingi na kugia ciana ingi o kuria wina ciana iria wari nacio ukihana ni wa cieherie thini wa muturire waku tondu ciana riria Saimo utarona ciana ciaku ri ciana ici kuraga itari na baba na wi muoyo kuria guothe ri wi muoyo ciana ici ni irabatara gukuonaga no nduonekaga akona nao ni aciari akwa ri tuge mami na baba haria mari ni maremirwo ni ku understand tondu riria ndahikire na nio ndahika ri aciari akwa ria ni mathire mucii kwitu na magikiuga ni meka atia ni ndinao koguo ni mari na party yao thini wa kugitira muturire wakwa ndugakinya haria kinyite tondu ni magirire kuingirira mucii uyu guku riu ndahikite magioka maikaria aciari muciari wa mwena uyu thi makimuria atiriri muiritu witu ri niki akuhiteirie naki tukiaririria ndeto na iki atia koguo ndingiakinyire haria ikinyite na andu aria maranjindorera tha ici ugigakorwo na muiritu waku kana mwanake waku kuria hihi ahikanitie kana kuria ahikite wona mucio cio ni kwambia kugia magesa ti wega wi muciari ugakiraga ni wega ukaumagira ukenda gukinyira niki kiraria kingi tondu riu umuthi uyu hihi ri tiga ni guteithio muno ni Ngai ni ndingituraga muoyo na ciana icio ciakwa tungiakuire tene koguo ni wega riria mundu muciari riria mwana waku agukora agakwira mami kuria ri kuhana gutari ti wega gukira ti wega kumona ti wega kumuthinikania ti wega kuonaga tariwe uratuma muci ugwe ti wega kuhanaga tariwe tari mwana waku muru na aciari aria no in rose aria mahuragira ringi in rose thimu kumahe ndeto cia aria mahikite kwao reke undu uyu kaikaragia thi andu makaririria me hamwe tondu riu ni tiga fathaini ro ahuraga thimu kuria gwitu ri hihi aciari akwa ni mangiari na kanyaga ga guthikiriria no riu nona ni mathukirie tene nao ni maiguire aria tene koguo ugakora andu aingi ona aria mareruta muoyo Saimo ni tondu gutire na mundu hihi urahota kuma understand ni no njugire ni Ngai wandeithirie na niwe uhete nginya hinya wa kuhota kurera twana tu nginya ihinda tariri ruo ruria horwa ngoro tondu mundu ni akiraga handu akeyuria atiriri kae ndekire atia kana ciugo iria muciari uyu ugire ri akasiage na hinya cianyu taire kuru ni ciugo taire kugaga icio riu ugaga riu muthuri fathaini ruri ugwa nyingataga tondu riu riria nyingatire ri gite ndakuhurunja niguo ni akuhurunja na ciana ciaku tondu handu akinyire nginya kiugo ate ona mwana uyu ndimutuite tiwe nduite ni amukana ici ni ciana irakura Saimo cianake niguo koguo ngakorwo ngirigwa atiriri muturire wa ciana ici nacio ri ugaikara atia thutha-ini tondu aria aciari akwa ri ni mari na ihinda ria kumera atiriri inyuĩ ni mokire na guku na mugitwira ni muoya wa irimu ni mwathi nake no matiahotire kuginyira ona matire mahota nginya gukinyira muthuri ucio makimuria atiriri ciana ici mwakigeire ri uregaga guciteithia niki kana wagire kurugama nao niki niona ni gukira makirire koguo aciari haria muri ningi muthaitha muno ndinyihitie muno reke ituthikagiririe ciana citu niguo reke tuthikagiririe aria mahikite gwitu ona miritu wakwa ngigagukora akwire nyaciara wakwa aranjika kana ici ciara wakwa aranjika ni wega guthikiriria nigetha ugatua matua maria magirire tondu tariu Saimo koro muthuri wakwa nake ni anyitire itemi aigwe ciugo iria baba wao arauga acaria athuri amatume kwi baba wao urera mutumia wakwa unike koguo ndetana ndingiakinyire ha ndingiakinyire haha ikinyite koguo ni njigua ni ndiraiguire ruo ruru ni rugukira na no wega kugayana na andu tondu kwina andu hihi maragerera ruo-ini makagerera maundu ta maria hihi ni ndagereire tiga hihi ni Ngai wandeithirie muno na kuhoya muno tokorwo riu uguo tuguo tungiaragia by then hindi kwari na maundu ndaiguaga maingi muno ukaigua mundu ni agerire ngero na mundu ni na ni ndanakinya hau Saimo ngenda kwigera ngero no ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu ona hindi ya mundu akinyite muico ni kuri Ngai ni atumagira mundu ni ma tondu tigani andu itura riu aria hihi amwe chosen but few aria manyitiriire muno aria manjiraga mamu wa Irini ciana ciaku itikurarira twiku
twi guku aria mwarimu uria wanyitirire akinjira ciana ici ni igwika atia ni iguthoma aria manyitirire makanjira atiriri ndi gukwira kuria ukatugucariria handu wike atia wikare tiga niyo na tiga aciari matari ho hihi ona andu itura matingiari ho meke atia mamenye mathina maku ugakora thina maku umenyekire bamenyeka nginya ni ciana nini ugicemania na mundu gwara kuria kuhana atia uri akuo tondu ni aramenya maundu maria uragerera niguo ugekora we wiki aciari reke tuthikiririe ciana citu reke tumenye maruo maria maragererwo tutigage ku blamaga we niwe muru no yo niwe muru niguo thank you muno na ni pole ni macio mothe ogereire na hau no ku support njugi atiriri actually maita maingi ukoraga he roho itako wa rejection na roho wa rejection ukaga kwi mwana kuma kwi muciari tondu ni ukoraga hindire mwana aciarwo na muciari nega kumuyukia ne mu reject ni roho muikiria na roho cio ni ukumuma thutha na nikio urona we ni ura aciari aku tondu hihi matia tarufa foria wanyu ndakwamukire ndigwa nginya agikwira ndukana ndue ndakwamukire na thayo na akiona mamu wanyu ni akiregire gugutetera gatondu ni kuria aciari makirugamaga na ciana ciao uyu ni mwana wakwa na wahikirie ndi nake na hau niho njugaga kana ngenda kwira andu tiga kwenda kihiko gya kugwi ciana ciaku actually do you know that ati kana wendage mundu gukira ciana ciaku mwana waku ni wa bata muno by the way na agikorwo taru ndaneka stories nyingi muno haha ugakora kuria aciari machuzaga kihiko ova ciana ugakora mwana hihi ni mwana wa muiritu ni agerera ruo runene muno ugakora nginya muciari uria urahikitie nyina nginya we ni arenda gukoma nake makaenda in a very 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 bad situation no ni njugaga ni wega kurugamaga na mwana waku tondu yo ni thakame yaku ru ni ruo rucio rwaku na ciana ni cia bata muno tondu no ukore no wanyitirira mwana wega ukore no wamuthomithia wega no ukore mwana ucio ni atuika kindu kinene muno society-ini na ni atuika uteithio waku no ungimuthinikania mwana ucio aguthie atuike kindu hatari no nawe maica maku ri ugakoraga atiriri haria angiakuhaturire hatiri mundu ungikuhatura uguo wa mbere aciari ni kuria aciari mafiraga muno miturire-ini ya ciana tondu mwana ndwagirwo ni kumuthinikania mwana ciugo irio rera mwana tha ici umenye icio cikumuma thutha nginya ukuru-ini wake mawiri-ini maria ari thukuru ciambanagiriria na thukuru wakorwo no wa reject mwana ucio agufizwo ni rejection nginya thukuru wira-ini uria agathie nginya kihiko-ini giake nginya kuria agathie ndakendeka na nikio arakora maundu ta macio ni marakuma thutha ugakora ati tondu ringi muciari waku ndakwamukirire wega na wendo wathie kuria urathie wajira nginya uigite saruni inya kana ithano makiria maithano ugathie kuria wathie kuhika ona no ukorete acio mena thina ku wahikite muthuri ucio fathailo no gotwe wari na thina ni roho wi thiini waku ucio ureka ate ura kuonithia atiriri kana ura ku subject to that rejection na undu ucio ri ni uri kihonia mbere-ini ya Ngai tondu no kuhoya mundu ahoyaga no kera Ngai agukumire roho ucio na agagukumira na okorwo ni hau kwanza hegia aciari hau ni nyendaga kwaria muno aciari geri kurora ciana cianyu na njira njega mwana agekorwo biu ona ni uraigwa ni ukuhikana ndukuhota guikara na mwana uyu ri ona kabothi mutware thukuru ya boarding agagithomagire kuu kundu atagukura ena maundu arona maundu moru marekeka kuu wakoraga ati ni aramenwo ni areranio ciugo icio ni cikoragwo ci very powerful na he muthuri wiho witagwo Pastor Samuel Njiraga ona ukoraga miturire itu maundu maria matumage thuke muno ni ciugo iria twanerwo ni aciari itu wathie thukuru mwarimu ni arakuruma wathie kuria wahika ni urarumwo kuu ciugo icio ciothe na ciugo cie hinya muno na ni uiguaga rurimi rwa mundu rwathagiriria mwene ruo muoyo na gikuo uguo riria waria ciugo njuru na wariria mundu ungi ciugo njuru kana wariria mwana waku ciugo njuru kwanza wewe muciari wina authority iguru muno iguru rigie mwana ucio wa muikiria maundu moru uguo hau aciari ni makwendwa marore muno
mwana waku murore wega na riu niruo rucio rwaku mwana ucio umenye we ni uthukie maisha make uharaganie maisha make na no uthondeke maisha make na ona kuria hihi andu mahika tarugo wahikire kuguri wapere ona muthuru waku ni afirire niguo because ndagirirwo ni guikara gwa ithe kana ni wakite kana ndwakite angikorwo baba wanyu ni akwira uma nyingi niki ureka gwa baba wanyu na mutumia waku na ciana ciaku toka wende na uko ugakomboe tondu angikorwo ni akionire bara ni aneneha guku na baba itu ni ararehe bara ri I love my family what will I do I am the head of the family muthuri ni wa go protect family yake ni angia kuiria atiriri wairimu tondu no akiona gukuria kwa hana ri na twina ciana haha ri ni tuthi na hande mukomborere gacingui muikarage na hau o tugicovaga guku maundu na baba no anyita uguo ri ona andu aria marakihikania ni kuri andu metagwo mama's boy ni wega ugakimenyaga ku differentiate between your parent and your family na ni kuri angi nginya ukoraga ni marageria kuremwo ni kugayania wendo ucio kana ni gucia wendo wa nyina na ithe nyina na family ugakora ni arathie nginya akerwo ndu ni nyina agoka karehe family ini no nginya umenye kurora family yaku niyo yukaga mbere no matter what your family comes first na he muthuri ukaga gukwita gondegwa bull ajiraga he miaka ikinyaga ona mamu wanyu akwira undu ukamwira mami ni ngwendetera ni ngutite no riu haha I have to make my own decision because I'm a grown up na ni kuri gutia mundu na ni kuri ku make decision ciaku no anyita taru mamu wanyu ndagikwira kai niguo yukumira mami ni ngutite no ndigwika uguo tondu uguo ni uru niguo uguo no wega tu ukakimenyaga family yaku mirore wega tondu ndigwiciria he handu ugathi ukore family ngarange ati ona watigo ya ati uthi uhiki ucio ngi thondeka hau wina niguo ini wahathondeka ri ni hakwagirira niguo uguo ni wega aciari hau mugakiroraga wega aciari miena yothe kumenyagirira ciana icio cianyu tondu riria mwana ucio ka mucucio waku riu atuika mwana waku na ni wega ukamuturanira na icio ingi urari nacio agatuika umwe wa ruru rwaku migetha tondu actually ni ukoraga muciari ni aplayaga part nene muno kihiko-ini kia mwana wake na angikorwo mwana no atuike wa guthikiriria muciari wake muciari ucio no atume kihiko kiu kigwe kana kirugame uguo it is up to you parents kumenya ati ni muramenyerera ciana icio cianyu na kumenya ati mwana waku ahitania na muthuri wake kana arihitania na mutumia wake we ni kumacokaniriria uramacokaniriria ti kumahurithia uramahurithania so nguciria ngurikiria hau na njuge Ngai wa muoyo murathime ni undu wa mundu uri ungienda higo communicate na mutumia uyu namba yake ni 0715 34 56 39 0715 34 56 39 ungienda ku communicate nake ungienda kwaraniria nake hihi no ukorwo wina mataro ngimuhe kana hihi no ngikienda kumusupport undu-ini o wothe tondu no igua kiuga ni ageretie maundu-ini maingi muno na akaremwo okorwo hena muhunjia hihi kana muhoyo hoyanagira haha mitambo-ini na ni njui mekuo ungihota kumuhoera amukumbire roho ucio wa rejection roho wa kumeneka roho wa failure namba iyo niyo yake na marito make ta Teresia Wairimu niguo atwirire uguo feel free to call her feel free to engage with her kumuhoera angikorwo no uhote kumuhoera na angikorwo no uhote kumwariria njuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega ni tumwendete muno mugie na ihinda riega thank you so much.